Nĩ kilomita 277 kuma muciĩ wa Nairobi kuria tucereire iria kĩrorerwa rĩa Baringo. Iria rĩrĩ rĩkoragwo na icigĩrĩra 8 iria nĩ kĩrorerwa kuma igũrũ. Imwe cia icigĩrĩra ici nĩ cikaragwo thengia gũkorwo gũtarĩ na motungata mamwe ma thirikari. Aikari mahũthĩraga tũtarũ gũkĩra kuma icigĩrĩra ici kinyagia hũgũrũrũ cia iria rĩrĩ. Aingĩ a aikari a gũkũ nĩ arĩithia a mahiũ. Rĩrĩa maraumagaria mahiũ maya kuma mũkĩra ũmwe kinyagia ũrĩa ũngĩ, makuagwo nĩ tũtarũ tũtũ, no nĩ harĩ mahiũ mangĩ ũtangĩkua na gatarũ, kuona marĩ na ũritũ makĩria ya ũrĩa gatarũ kangĩkua. Ĩmwe ya mahiũ maya nĩ ng'ombe. Tũkenda kũmenya ũrĩa makĩragia ng'ombe kuma mũrĩmo ũmwe kinyagia ũrĩa ũngĩ. Haha ng'ombe yambaga ĩgathaywo na mũkanda kanua mbere ya ĩingĩrĩtio maĩ-inĩ. Thutha ũcio njamba ĩmwe ĩkeyoha mũkanda ũrĩa ũnyitĩte ng'ombe ĩyo na ũrĩa ũngĩ agakorwo amiumĩte thutha agĩthambĩra, thengia gũkorwo iria rĩrĩ kũrĩ na ing'ang'i na nguo iria nĩ ũgwati. Mambo iko tu lakini tunafita tu na Mungu. Umuthi arĩ muthenya wa thoko, tugatwarana nao kuma gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ gĩa Kokwa, kilomita 8 kinyagia harĩa thoko ĩrĩ. Eri aya makoha thabarĩ ya mathaa matatũ nginyagia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa iria. Thabarĩ ĩrĩa ti hũthũ, kuona maikaraga magĩcenjanagia ũmwe anoga ũrĩa ũngĩ akĩmũteithĩrĩria. Mtu ukichoka unaingia tu hiyo kanuni zingine mpaka tufike huko. Tunabadilisha, kuna mtu yenye anaogelea mpaka huko juu itakuwa msito. Sasa tukifika katikati ya maji anaingia kanu, mwingine atawasogelea. Na makinya mũkĩra ũrĩa ũngĩ tũkenda kũmenya garama ya ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho na kana hihi nĩ marĩhagwo kũruta wĩra ũyũ. Ukaenda kukaa kama imekosa kununuliwa, unarudisha tena ng'ombe yako ikuje ilele njani, unarudisha tena asubuhi tena na hiyo kanu tu vile mpaka hapa. Thabarĩ ĩno ti ya o mũthenya, kuona nĩ ĩbataraga meharĩria. Hii island ni pahali imezingirwa na maji, pahali ya mawe, hakuna mahali tunalima. Oho thabarĩ ta ĩno nĩ ĩtwaranaga na ũhoreru wa iria rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩcenjia ndagĩka oro yothe. Ũcio nĩguo mũikarĩre wa aikari a Kokwa thĩinĩ wa kaunti ya Baringo, na mwĩhoko nĩ atĩ thirikari nini na thirikari nene nĩ mekũnyitanĩra na moke mamateithĩrĩrie nĩgetha mahote gũikara mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Baringo, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.